matuma mundu gwitwo Rigathi eherio. Okay. Amenyo horo wa mbere le atiri hindi we deputy president, you are a president in waiting, but you should always restrain yourself. Uhala we lo tuike president la uhoro ucio ndugakuikire kiongo mo lo mwaka wigirirerie ukalirikanaga wewe deputy president koguo lo mwaka mena political strategist ake na advisors ake tolo auko la advisors aiki mahote kumutara mamwira ihitia riri na riri to far from mahitia maria tolire 11 kuri ogwo sele. Of course he ihitia riri ya deputy president muhagure ekire riri ritangikireho hi muikiri mara no maria magwika process ino impeachment koguo lo mwaka agerie ahuthire ogibolo na el advantage to do from a personal perspective labor atabulo wa bodo gwetwo Ruto to dola akire wakiri wake bodo alatweka wakiri waku ri ni kumanisha ni agutrustite ginya na thiri cia kulake koguo hili aroleka auta kuoleka abetie la kuguru kwega laki uria kira tweoria tiriri ni agukorwo ari deputy president ugio 2027 kala ararehwo ari akiateka deputy president ati akorwo role yake liginya 2027 la todo Ruto lionire lobo dhure labo tealeri obo anyu Uhuru ri ni amenyire kire bala dangihota kombo trust ugwa gikoli agachenjia kandi icio arehe kandi hi ya Western Alliance awalongorire Nyanza na kiruwe gwitwo Western. Then the affirmative aja kiuria kiulia ati kidikithuri ola kiaroka ukorwa ari kiatika deputy president. Thank you. Ucio ni mundu gwitwo wakiri wa Rugo wa Mwangi wa Mwangi no wakuma kuria kwenda gwitwo Mathioya na kwa kumena warari tuli na mundu guku thini wa studio ndina mundu witagwo Fita Njau na reke twambe tuigwe ndike kurathi na mbere. Matigae kuga guku ni gwitu tondu Kenya ni kiri andu aingi muno koguo tukauga tuka congratulate Professor Kindiki ni Professor Joe muno o uria nie na ni de muthomio take koguo ni tumutete thiini wa fraternity ya athomia Kenya ni tumutete muno ta professor ni hotete guthoma maundu maria andikite na ngamutia muno makiria na ni undu woguo ni ndaigwa umuthi no ginya njuke ndimukenerere na ndimwendithirie thabari njega mari hamwe na President Ruto thiini wa gutwarithia bururi na gutunyitithania tuhana ta bururi mugima wa Kenya. Thank you muno. Hindi agithurano kiu kirahetukire wari mwena uri ungi muking'ethanira na Professor Kithure Kindiki na uhoro wa impeachment wake gukinya ni wahuranitie muingi muno makiri gitaru kia Mount Kenya ukwira muingi wa gitaru kia Mount Kenya atia gwira muingi wa gitaru kia Mount Kenya tuthina mbere na kunyitana na kwendana o uguo mugathe Uhuru Muigai wa Kenya taratwirire tutigetikire undu kana mundu atutigithukanie kana atutigithukania ithuene tuhana andu a Mount Kenya kana tutigithukanie na bururi uyu ungi tunyitane na andu aria angi a Kenya ajaruo ni a Kenya abaruya ni a Kenya na gutiri hindi mundu umwe angihota gutoria rugendo ari wiki ona gutiri hindi ruriri wiki rukihota gutoria rugendo ruriri wiki ni twitikire kunyitana na kwendana na andu aria angi a Kenya tondu uguo niguo kwagirire na nuguo tukirwira bururi uyu uguo niguo gwa maithe maitu mendaga guikare andu manyitane andu mendane na andu makiraniririe. Asante mheshimiwa. Ina pero bila kulai afanya ni joint fanya joint asa torani nangi kameme na ucio ni uria wari deputy governor wa kuria kundu gwitwo county ya Nyeri etagwo Dr. Caroline Karugo niwe mekwaragia na mwandiki wa mohoro ugwitwo Wairũ wa Nyambura mekuria mwena wa KCC guku thini wa studio na wakiri eri na ndina wa Ngeci wa Warũĩ ondu muri na Fita Njau uria ni muthatharuri wa maundu megi horo wa kiuteti na bwana Njau he kiuria kiyumiria ha na weru uroka haita muthatharuri wa maundu ma kiuteti ati metha ya Kindiki ina ki ni maundu mariku Kindiki arakora na wakamira to njukite kureka tabatiwe Moses Kuria ni mundu ukiriona igweta guku Mount Kenya ekuga atia magurarite haha mbere ri tu ungitara atia Professor Kithure Kindiki hari kunyitithania andu aya othe thegia maundu maria maraumirire ni wa mbere juge gutire andu akirima maikoro me sawa Kenya tari sawa urori umuthi tutire kinya migundeo turi andu a biashara andu aya angituga matari akirima ni o customer itu mundu wa biashara uroga na customer ake ni mu biashara mukigu tudugota kurwa na customer aku turadu aya nio
matugite ito twagithondeka indo nio maguraga kugikinya ati ithuĩ tuthie guthukia andu na no amenya maundu mau memurio muno andu makĩigua no ni ora ndehitire ni ndikahitithia andu na ruga yo yakuga kirima nini ukabira icio ni wira turutite muno na no uyu guo ndana uruta ukabira na ikoni no wanogire na ngiona undu wina bata tha ici ni tutari andu itu maundu maria magirire tiga kuhe andu maundu maria atiri mena murio riu muthi uguo ri ciana ici citu cie thutha ri tugucitiga bururi hana atia handu hatumonie tuthie twethe wandanduku bururi wothe tunyitithanie na tutuike andu oge muno na ningi ona igoro no nginya ukirwe ri kutangirwa bara iri uramenya uria karika wakirwa bara uguo bua tuthie tuhurwo ni wocokothire tuhurwo riu tarora ndire wira ndare minister ni mo ni tondu wa bara icio mundu guthie gucokotha atakumenya andu macokotha wecirie macokotha niguo marirwa koguo tafadhali tutikae kuhingica andu aitu tumaye horo hama nie manjuiririe makene mamene mathure mae guthura nguturajiraga andu horo wama na umaria yo ihinda riri tutikae kuikia mutego waguthi kuikia handu hamwe te nigakona kamwe tureikia tuthie turigiciri ni makabira maya mangi mothe uguo tondu wa mbere ona kau kamwe riu ha gitero kia Mount Kenya ni handu haigana ati uguo imigude rena huku Narok imigude na huku Rift Valley ginya na huku Wajir no tuthie na turime na huku kugara na Kuraru athungu maraima na ku magoka magathie na huku kugara na Kuraru makoya miguda tene hindi ya Jomo atoraga andu na huku Mpeketoni agatuma andu na huku ria Mbura andu magathie magetha wandanduku umuthi acio mureta atongoria nyure koni o meku umuthi ri no mataya andu muko Mpeketoni no matore andu asinigi chukura Kenya tatu twarire no matumia andu Laikipia ona Laikipia